Nĩ ũrakĩonire mbeca cikaraga na cũnkũ nyũmba, ũkĩmenye boyfriend ĩyo yaku wĩtĩaga nayo ti mbeca rĩ, nĩ gũthera atheraga. Airĩtu nĩ kũrĩ toba, nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũrũme gũthera na gũkorwo na mbia, na hau nĩ maremirwo gũkũrana. Ona nĩ ti mbeca ngĩkĩrĩ, no kai, ĩ, ta makacũngũ nĩ anyararithia arũme ira biũ, nĩ anyararithia arũme ira biũ. Niĩ ta niĩ twĩ nawe ũngĩgwa iteharĩirie ũgwe ngũtware thibitarĩ, ngũragia kana nĩ ũrĩ kandi ya NHIF. Hmm? Tondũ ndirĩ na handũ ingĩcoka na nyũmba ũguo atĩ ngũrutĩre ciringi 5,000 ikĩrĩte. Ĩĩ, ta njĩra tũkaiguithia ateti rĩ atĩ mũtu nĩ ũrĩ goro. Mũndũ ena mbeca icio ciothe nyũmba. Tũtingĩiguana karaini kau tũtingĩgera hamwe. Hmm? Atumia momĩte na thiri ya arĩmi ici ũguo ũguo marahoya ũtukũ na mũthenya ndĩkamenyeke, tondũ thirikari ĩno ĩrathũra tu ĩmenye kĩndũ nĩ kĩhũthĩkaga mũno, ĩkamenya haha yambatia kagoti hani hau nĩ yonera indo mumite ũguo. Kwanja reke Ruto amenye atĩ gũtirĩ mũtumia wĩ Kenya ũtarĩ arĩmi ici, na ũmenye okorwo mũtumia e ibeti ithathatũ e arĩmi ici ithathatũ, tondũ o kĩbeti nĩ agũragĩra arĩmi ici, tondũ no aumagare akore akuire kĩrĩa gĩtarĩ arĩmi ici, na ũmenye ngoi mũhũĩ kairĩtu kau ka Ruto gatigakorwo nĩ komaga iromo, tondũ makorwo nĩ koma iromo kĩrĩ ithe atĩ arĩmi ici ihũthagĩrwo nĩ andũ othe kwathirĩra ĩyo kwanje ĩgakwambatia ũrĩa wibu irambatirio ĩkwambatanĩrio na wibu. Niĩ ndacera gwaku ndũkangue ũru nĩ kũigĩrĩra magũrũ gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ ũmenye nĩ ndamenyerire gwakwa. Ũmenye nĩ ndamenyeria gwakwa na ndiraririkana. Kwanja ndahũna, ah, njiguaga o kũmaroria. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ tũ understand nĩ ithuothe Kenya, tondũ o mũndũ wothe nĩ aiguaga gũkĩigĩrĩra magũrũ rĩ, na nĩ tũra understand nĩ gwake aigagĩrĩra rĩ, aigĩrĩra gwaku ndũkamũkue ũru. Kwanja niĩ ndaikaraga ico-inĩ ga gĩtĩ, njigĩrĩre guoko kamũringoti-inĩ ũguo, Hurr! Ndamambatia, nĩ ndamoya njeki ngamaigĩrĩra igũrũ. Nĩ tu understand-anei.